Nĩ matigari maũrũrũ wa nĩnĩmbĩ cia mwaki iria irokire kũhobanĩria mũciĩ ũyũ, macũngĩrĩrio marĩ kũhĩa nginyagia gũkua kwa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 15, ũndũ ũmwe na kwanangĩka kwa indo ciothe cia nyũmba ĩno. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ, kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩrakũrĩkana, amu ona mwana ũrĩa ũhotire gwĩthara kuma mũtino-inĩ ũyũ ndarĩ na ũhoti wa gũtarĩria kĩrĩa gĩthire na mbere, amu oronake arĩ na thĩna wa meciria. Hakuna kitu ambayo kimeokolewa. Hii nyumba imeteketea yote, kukaungua kila kitu. Kwa hivyo tunauliza wahisani ambao wanaweza tusaidia. Nĩ mũtino ũhanĩkire rĩrĩa ciaria ciana ici mekumagarĩte, mũingĩ wa mwena ũyũ kiuga nduma na wĩki ũrotiga kwĩrorera nyũmba ĩno ĩkĩhĩa, ũndũ ũrĩa matetete nĩ wagi wa ngari ya kũhoria mwaki mwena wa Naivasha. Nĩ mũtino marauga nĩ wa gatano kũhanĩka kwa ihinda rĩa ciumia 2 kuma rĩrĩa ngari ya thima mwaki mwena ũyũ yeheririo. MCA wa itũra rĩrĩ Simon Wanyoike akiuga harĩ bata gĩcigo mbunge kĩa Naivasha kĩgĩe na ngari ya kũhĩtana na mĩtino ya mwaki. Nataka lile gari lirudishwe hapa. Kama ni mipango itafanywa, governor na serikali yake wafanye mpango, wanunue gari lingine wapeleke Nakuru, lakini yetu tunaitaka hapa. Hatutavumilia kuona nyumba zetu zikiugua. Hawa wananchi wanatupiga kila siku. Miario ya Wanyoike nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũrunawe wa Naivasha East Eric Karanja, na ũrĩa ugĩte nĩ ĩkĩte ihoya kũrĩ rũhonge rwa kũhĩtana na mĩtino kũrora kerĩ itua rĩa kweheria ngari ĩyo ya kũhũrana na mĩaki mwena ũyũ. Walichukua gari wakapeleka Nakuru, na ile mbaya sana ni kwamba gari la zimamoto ni moja tu kwa wakati huu Nakuru mzima, na kwa hivyo tunaona ya kwamba hii mikasa imetokea sana. Hapa tuliko kuna nyumba 4 ambazo tayari zimeteketea katika msimu wa miezi mitatu. Juzi pia kumeteketea pale, na kwa hivyo ndipo tunasema ya kwamba kama kungekuweko na gari lazima moto karibu, huu moto haungefanya madhara ambayo umefanya. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte kiumia kĩmwe thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 65 kũhĩra nyũmba mwena wa Mawanga gĩcigo mbunge kĩa Bahati, kaunti ya Naikuru. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.